Igogona ine rĩa ũrugũria wa kĩganda kĩa mũtu kĩa Joy Millers mwena wa Kutus County-inĩ ya Kirinyaga, nĩkuo mũnini wa president ahiũrĩirie mũcarica kuma na marakara ma ũtebebu wa honge cia ũgitĩri mbara-inĩ ya njohi ngananie na iria icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 10 mwena wa Kangai County-inĩ ĩno. Hapo polisi walikuweko, administration ilikuweko, hata kabla tufike kotini hiyo watu wetu walikuwa wapi? Sisi kama serikali hatuwezi kubali. Athanĩte atĩ komishina wa kaunti ya Kirinyaga, mũnene wa borithi hamwe na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ĩno makorwo makĩeherio wĩra kũrũmĩrĩra ikuũ iria ireyumĩririe mwena ũcio, akiuga atĩ kũmathamĩria kũndũ kũngĩ nĩ gũtambia mũrimũ wa ũgondereru wa wĩra matũũra-inĩ mangĩ. We are not going to transfer anybody who feels in his duty. Kwa sababu transferring failures is transferring a problem. All other counties are part of Kenya. Wale wamesababisha vifo Kirinyaga hawezi pelekwa Kiambu. Ndio watu ya Kiambu wakakufe. Hawezi pelekwa Nandi, hawezi pelekwa West Pokot. Hawa tutawafungulia inquiry file tuwachunguze. Wale watapatikana na makosa wataenda kotini. Wale wengine watafutwa waende nyumbani wakakae na mabibi zao. Gashagu ugete ati gũtirĩ hĩndĩ akunĩra ritho igĩrĩre kũrĩa ahirwo nĩ president wa kũrũa na njohi ngananie, na atĩ arĩa matabanirie thũgũrĩ ĩno nĩ makũmũkura na mamwathimũre amu ndagwĩtĩkĩra kwĩrorere kĩananga mũingĩ makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Gashagu ongereire atĩ mũnini wa county commissioner ya mwea ithũĩro Teresia Wanjikũ hamwe na OCS nĩ magũkorwo magĩtigithio wĩra ũcio. What has happened to our judges? How do you allow people to continue selling poison to our children? I want to ask Lady Justice Mother Kome and the judges. Huyo mtu amepelekwa kotini mara 13 mkamwachilia. Saa hii watu wamekufa 23. Chief Justice and the judges of Kenya, what will you tell the people of Kirinyaga? Mwenaini wake governor wa Kirinyaga ugete ati ene ilafu county-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria wendia wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro, akiuga ati ona mahinga ilafu njohi ĩno no ĩrendio. Mimi nakuomba kwa sababu mimi mahali nimefika, hao watu sijui ni wafanye nini. Tumepelekana kotini, mimi ukiomba nitakuletea file za wale ambao tumepeleka kotini, na hiyo Bars Association, na zile pesa ambao hao tunawadai kama serikali ya county, ni zaidi ya shilingi milioni 100. Na hii vita ya pombe, usichoke naibu wa rais, ukanyangie hapo. Na wale watu watapatikana na makosa, hapana piga wao transfer. Sababu ukipiga wao transfer, watapeleka shida mahali ingine. Kuna wengine wenye wamefanya hiyo biashara hapa Kirinyaga under the protection of very few drug OCPDs, OCS, na watu wanaitwa DCI, especially hapa Mwea. Sasa tutakupemea majina, uchukue hatua tuweze kumalizia hiyo maneno. Mufagoine wakuhetane na uhodhuri na unyiwa njohi gwothe bũrũri-inĩ, maabithaa anene thirikari-inĩ nĩo maambĩte gũtũngio rũcamio rwa kĩwatho nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, na kũrĩa ugĩte atĩ nĩ maragondereire wĩra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, kuma Kutus County-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.